Kũrũmĩrĩra njũragano iria ciĩhĩrĩire cia atumia na airĩtu, kĩama kĩa mawakiri gĩa gũtetera ihoto cia atumia bũrũri-inĩ nĩkĩo FIDA nĩkĩorotete thirikari nĩ kũhingĩra ritho ndeto ĩno iria irathiĩ na mbere kũhatĩrĩria mĩciĩ mĩingĩ na ingĩ kwagĩrwo kĩhoto. Makĩaria na andĩki a mohoro kaunti-inĩ ya Nairobi ũnyitanĩri-inĩ na kĩama kĩa LSK maugĩte ciigana nĩ ciigana, makĩenda mũtongoria wa bũrũri William Ruto kwanĩrĩra ndeto ĩno ta thĩna ũtheremete bũrũri-inĩ. The murder of one woman or girl is too many. It is unacceptable and we refuse to normalize these occurrences in our country. In 2024, so far FIDA Kenya is aware of at least 30 cases of women who have died in the hands of intimate partners as a result of domestic violence and femicide. Ona kũrĩ ũũ, nĩ morotete rũhonge rwa DCI nĩ kĩrĩa maruga nĩ kwaga mĩtũkĩ na mĩhang'o ya gwethana na mwĩkũĩrwo wa njũragano cia magigi cia mwena wa Kware thutha wake gwethara moko-inĩ ma maabitha a borithi kũrĩa famĩlĩ cia arĩa makuĩte igĩthiĩ na mbere na gũcaya. Main suspect in these horrific murders, Collins Jumaisi, escaped from Gigiri police station and to date his whereabouts are unknown. Further, the National Police Service is yet to issue a comprehensive statement on the circumstances that led to his escape and steps towards his rearrest and prosecution. Oho nĩ mekĩrĩire bata wa gĩturwa kĩa minista wa gender nĩguo kũrĩmĩra ũiganania. Gĩkundi gĩkĩ kĩheanĩte thikũ 30 mendekithia mao kũhingio na kwaga ũguo maige mĩro na matabanie mĩrũrũngano. Ũndũ ũngĩ tuona kuma rĩrĩa cabinet yekirwo reshuffle tũtirĩ na mũndũ ũrũgamĩrĩire maũndũ ma gender, na mũndũ ũkoragwo ũrũgamĩrĩire maũndũ ma gender nĩ mũndũ critical tondũ nĩ ekũhota gwĩka ĩrĩa tũreta multi agency na multi stakeholder initiatives kana ona talks nigetha andũ mahote kwaranĩria na kũmenya nĩkĩĩ kĩrathiĩ na mbere thĩinĩ wa bũrũri. Should there be no action within the next 30 days, we will consider other options, including mobilizing a nationwide picketing of women to demand our right to safety and justice. We cannot allow femicide to become a normalized part of a society. Enough is enough. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waithĩra wa Nduati.